Marĩtwa makwa nĩ Samuel Maina, chairman wa Urithi Housing Cooperative. Nĩ tũmenye atĩ tũmĩte ithurano-inĩ na kampeni yekirwo mwaka mũgima 2017. Kuma mweri wa ĩtatũ gũtirĩ biacara ya hapenire nginya mwaka ũcio ũgĩthira. Koguo 2017 yothe yarĩ ya siasa. Na nĩ tu ũrĩa gwathire after siasa last year 2018. Maũndũ maingĩ nĩ marakoretwo moka thĩ. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ ũrahapenire nĩ ũndũ wa economy ĩrakorwo ĩ thĩ mũno. Economy ĩroragwo kũringana na mbia iria cira circulate in the system. No itikanie nani andũ aingĩ nĩ marauga gũtirĩ na mbia cironekana. Andũ aingĩ matirahota kũrĩha. Nginya suppliers. Thirikari ndĩrahota kũrĩha andũ arĩa kana ni county government thiririceirwo mbia. Mbia ciaga kũririce kali cika affect the wider economy. Tondũ andũ acio nao mena maũndũ marĩa mekaga na mbia ciaga gũcirculate cigaita economy, cigastifo kana cigaita economy. Koguo he economy ĩrĩa nene ya bũrũri kana yanjagĩrĩria economy ĩrĩa nene ya thĩ global, ĩgoka national economy, ĩgacoka ĩgoka economy ici nini cia kambuni, nacio kambuni ikanyita to micro economy tũrĩa tũnini twa andũ kĩũmbe. Koguo bũrũri ũngĩaga mbia ũkagoka nyita iganda na makambuni maga mbia arĩa mamarutagĩra wĩra, kana ni supplier, kana ni andũ arĩa mamendagĩria indo, kana ni andũ arĩa mandĩkĩte makaga mbia. Nao maga mbia makaremwo nĩ gwĩka maũndũ marĩa mekaga. Ũkaga kĩndũ gĩtagwo disposable income.